Kenya ni bũrũri wa kerĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na wa gatandatũ thĩinĩ wa thĩ harĩ ũkũria na wendia wa makorobia thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Ona kũhana ũguo, gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana nĩ arĩmi anini, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana nĩ arĩmi arĩa makoragwo na mĩgũnda mĩnene. Nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩrĩ na matanya ma gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie harĩ ũrĩmi ũyũ bũrũri-inĩ, kũrĩa arĩmi kaunti-inĩ ĩno makoretwo makĩamũkĩra mathomo na ũteithio wa mbegũ cia makorobia. Hii ni program ama ni ile flagship program ya Gavana Susan Kihika kuhakikisha kwamba wakulima wameweza kusapotiwa ndio waweze kuaddress maneno ya food security ama mambo ya chakula, na vile vile kuweza kuhakikisha wakulima wako na ile diversification ama njia mbadala ya kupata mapato. Kũringana na minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru, arĩmi 60,000 thĩinĩ wa wadi ngũrani nĩ mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024, na beno ĩkĩongerereka nginyagia arĩmi 91,000 mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. Chichi ni mmea ambayo ukipanda within 3 years umeanza kuvuna, na hii ndio inatupatia ile future ambayo ni mzuri kuweza kubadilisha livelihoods ya wakulima wetu katika Nakuru County na tuweze kuwa a food secure county. Hamwe na ũguo, thirikari ya kaunti nĩ heanĩte maabitha kũigana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ mamũkĩra ũteithio ũrĩa wagĩrĩire harĩ mathomo makoniĩ ũrĩmi ũyũ. Kama department ya agriculture pia tutazingatia zile field days, kwa sababu hiyo ndio itapatia wakulima wetu katika Nakuru County nafasi ya kuweza kujifunza mambo mengi, especially mambo ya smart agriculture, mambo ya climate smart agriculture, na vile wanaweza kudiversify maneno yao ya kilimo. Jane Wanjiru na Paulina Sang nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩmi arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno. Azidi kutuletea hata ingine, hata mahindi tunahitaji, hata viazi, mbegu mzuri, kwa sababu ile tuko naye imechoka. Na himizo langu tu kwa wananchi wenzangu kama wakulima, ninasema ya kwamba wakati tunapoenda kuziguza ama kupanda, tuhakikishe tumezichunga vizuri, kwa sababu ni vitu ni chakula yenye itatufaidi kama wazazi, kama wananchi. Kwa hivyo tunashukuru kaunti. Thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩkoretwo ĩkĩhũra njeki arĩmi na njĩra ya kũmateithĩrĩria kũgũra mbegũ cia mbembe, makorobia hamwe na mbegũ cia mahũa ma mbeniko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.